Tarĩiria mamwe ma maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũkinyanĩirie itĩna-inĩ rĩa mwaka ũmwe hamwe na gũtuithania macira 380 gatagatĩ ka macira 400 marĩa mandĩkithĩtio. Gatagatĩ ka macira maya macira 257 makonainie na ũmaramari rĩrĩ macira 147 makonainie na ngucanio itiganĩte ta ngucanio cia mĩgũnda. Oho macira 678 metereire gũtuithanio rĩrĩ macira 300 matirĩ matuithanio makĩria ya mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mandĩkithirio. Mũcirithania mũnene akiuga ũnyihu wa aruti a wĩra igoti-inĩ hamwe na bajeti nini nĩcio iremithia nene. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũteire mamwe ma maũndũ marĩa rũkinyanĩirie hamwe na kũhingũra magoti 11 ma macira ma wandĩkani, magoti 6 ma gĩkĩro kĩa High Court, magoti 11 ma macira manini kũrĩa macira makĩria ma 9,000 matuithanĩtio na wabici 10 cia kwandĩkithia macira ma ikĩro itiganĩte igoti-inĩ itũgĩru, igoti-inĩ inene na igoti rĩa gũcokia macira riko. I applaud the judiciary's overall performance and its consistency in retaining public trust. We acknowledge that there are gaps, of course, but we also recognize that there is demonstrable opportunity, capacity, and commitment to bridge them to the satisfaction of all citizens. President Ruto augĩte gũthiĩ na mbere na gũtea wĩyathi wa magoti na gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũrĩ na kĩgĩna kĩa mwanya na nĩ rwagaĩrwo bajeti ya kũigana. I noted the importance of implementing the Judiciary Fund to secure the financial autonomy of the judiciary, thus securing its operational independence. We also commit to enhance the budgetary allocation to the judiciary annually to support the bottom-up delivery of justice by increasing the number of small claims courts, establishing high court stations in the remaining 7 counties, setting up magistrates' courts in 123 sub-counties. None of us, not the president, not I, not those below us, will ever take a telephone and ask you to determine a matter either way or another. That will not happen. We must have an independent judiciary for our country because it is healthy. Each arm of government must supplicate itself to the other. And whenever you make such decisions, it makes the legislature even more careful in ensuring that the laws they pass must be consistent with the Constitution and with the aspirations of the people of Kenya. President Ruto augĩte wĩyathi wa rũhonge rwa igoti noguo ũngĩkinyanĩria cioneki cia rũhonge rũrũ hamwe na ũthii wa na mbere wa kĩbũrũri. Ongereire atĩ mũbango wa bottom up nĩ ũratũrana kĩoneki kĩa rũhonge rwa igoti gũtigĩrĩra kinyamũ Kenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ yaheo kĩhoto gĩake. President erĩte rũhonge rũrũ kwaga kũhithĩrĩra arĩa othe matarehaga igoti nĩguo mũndũ wothe anyite itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Uthuthuria wa rũhonge rwa KWS wonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nyamũ cia gĩthaka makĩria ma 1,200 kuma nyanjara ngũrani nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, mĩthemba 14 ya nyamũ cia gĩthaka nĩwe hutĩtio nĩ thĩna ũyũ, na makĩria nyamũ iria cihokaga mahuti na nyeki, amu mĩmera nĩ yũmĩte nyanjara-inĩ na oho njũĩ ikahwa. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nyanjara cia nyamũ cia Amboseli, Tsavo na Laikipia Samburu nĩ imwe cia iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, amu kũrerĩkana kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu nyanjara ici itikoretwo ikĩamũkĩra mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩmera yũme na inyuĩro cia maĩ ihue. Kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ Minister Ogendi Penina Malonza thutha wa ũthuthuria wa rũhonge rwa KWS, ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe tu nyamũ makĩria ma 1,210 nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, na harĩ namba ĩno Gatata nĩcio itongoretie amu 512 nĩcio ikuĩte, ikĩrũmĩrĩrwo nĩ Wambũi mĩcore 430, Njogu nacio nĩ 205, Mbogo 51 o hamwe na Ndwĩga 12.
thina uyu wa ng'aragu nyanjara-ini urerikana iguru ria gucungiriria ikuo cia nyamu oho ukoretwo ugicungiriria gukorwo na wongerereku wa mbara gatagati ka nyamu cia githaka na aikari a miena itiganite iria ikoragwo ikuhiriirie nyanjara ici amu nyamu ici riria ciaga irio ithaka-ini ikoretwo igithie gutharikira micii na migunda ya aikari. Itemi-ini ria kuhitana na thina uyu na gutigira gutire nyamu ingi irakua ni ng'aragu, riu thirikari ni yambiririe kugathika mitaratara ya guteithiriria nyamu ici ta kuheana nyeki nyanjara-ini iria ihutitio na njira nene, gutwarira nyamu mai na marori ma mai, kuongerera namba ya andu aria makoretwo makirora nyamu niguo gutigira gutire igukua ruhonge rwa KWS rutakumenya, na oho gwetha mbeca na indo cia guteithiriria kung'ethanira na thina uyu wa ng'aragu. Kurerikana mweri wa kenda na wa 10 mwaka uyu niguo kwandikithitio namba nene ya ikuo cia nyamu cia githaka, kuria njogu irerikana nicio ihutitio na njira nene amu nyanjara ithatu iria igumirwo ni ng'aragu ikoragwo na gicunji kia 65 kia njogu iria ikoragwo guku bururi-ini. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kit Muthoni. Minister wa maundu maja Alfred Mutua augite gutire Mukenya ugwitikirio guthie kuruta wira mabururi ma Kiarabu atahingitie mitaratara iria yothe yagiriire. Augite airitu a Kenya aria mathiagira moritu matiganite bururi-ini wa Saudi Arabia mageragerio mathina-ini macio ni ma agent ni kwaga wandikani na kwaga gukinyiriria mitaratara iria yagiriire. It is very clear to me that the problems that Kenyans are facing in Saudi Arabia actually do not start here, but start at home. The system is flawed and corrupt, and unless fixed, nothing will change. There is massive corruption in the way Kenyans are prepared to come to be domestic workers in Saudi Arabia. We are issuing new procedures to be followed before we give clearance for Kenyans to travel as domestic workers to any country. Kenyan immigration officers will also not allow Kenyans to travel out of Kenya to Saudi Arabia as domestic workers without fulfilling the set requirements. This will start on Monday, 7th of November 2022. We have set up a joint technical team of Kenya and Saudi government officials to fast-track labor issues. They start their work in 2 weeks' time on the 17th of this month. We have also dedicated an emergency hotline for Kenyans in Saudi Arabia to call when facing any difficulties. Mutongoria wa Azimio Oka Raila Odinga augite mung'ethaniro ni ukunyita thirikari mbaru kurera aruta wira wa uthii wa nambere no ndugutithia kumiruta mahitia iyogoma. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka augite egwikara mwena wa mung'ethaniro na kou nikio egutungatira muingi. Jenzi ya manyumba ni vile vile ni miradi ambayo serikali iliyopita ilikuwa inafanya. Kama hii ya manyumba huko upande ya Homa Bay. Kama rais anakuja kufungua, ni sawa sawa hajafungue. Kazi iendelee. Kuna barabara zingine ambayo vile vile kazi ilianzishwa, ningependa kuona kama hizo barabara kazi zao zinaendelea. Tumemwambia wananchi, tunataka wananchi washirikiane na serikali ya serikali ya ukoo na serikali ya kitaifa ili maendeleo yaharakishwe katika taifa letu zote kila mahali. Sisi kama Azimio hatuwezi kupinga maendeleo. Tutaunga mkono serikali ya juu ikiwa kama serikali ya juu inatekeleza wajibu wake ya maendeleo. Haya tumwambia watu wetu wote washirikiane pamoja na serikali. Lakini kama serikali ya juu inaleta mambo ya ubaguzi, kama inataka kutoza watu ushuru bila idhini, kama inataka kunyanyasa wananchi kwa upande ingine ya ambayo sio halali, tutapinga. Kwenda mwambie rafiki yako William Ruto aondoke njiani. Si namna hiyo? Aondoke njiani ama sivyo nao si msikombanisho wa Kenya kusema dynasties. We are all the same. Sisi tumesema tumekubali utafanya kazi kama wapinzani, loyal opposition and serious opposition.
Hatuna ubaya na ndugu yetu William Samoei Arap Ruto is my younger brother and he knows it. And he knows mambo ikifika kikiumana haondoki. Na twambe twikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria na tugicokereria ikundi cia kuhuranira ihoto cia airetu kugomana Kajiado gucaria njira cia kugitira tuiretu. Top Care Lands Kenya twena mugoda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucie waku mokeku wa woigithia. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Have doo-doos taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tukikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ni cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nyeneda tekera. Ndira mwera mure yo chanjo maximo kona ni so. Ya tumia yete kalio kiara hara. Boss, nyogera kama shara. 36 liters. Wa ulidani na shiriki 50. Iso na giri mana manana. Mweli ubona shiriki giri 54. Dukataga nyogera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wena Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tuteithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha long lasting family soap. Ugende kare thithi no ene. Na ni wera nyitirwe kiya matomoko. Oi kare tiranda me afakira tene. Ina cia kutokarigere yako. Morife wa ndori yako. Ta kore kore aya. Aya ne ya. Ithuĩ twetagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ ni Salama kwina address ndagika 15 kuma Thika Town na broti ici thitima na maĩ cirio haha hakuhĩ na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office citu Ruiru Eastern Bypass Capital One Plaza first floor kana tuhurire thimu 0711 082 526. Zani Properties Limited, kuigithia na tĩri tigote. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gia kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citu ni hetukie ni caps na nicihotaga gwitiria riera. Twina cash and carry offers utangitigithia mweri wa November. Box profile ni ciringi 450, Roman tile ni ciringi 650, stone coated shingles ni ciringi 800 na trusses ni ciringi 270 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 66
7456 kana sherera website ito heritagemabati.co.ke kana tusherere main office Roiro Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Oregine twacokereria tugethi na mbere ni ati mweri ukite nirio thirikari ikaheana itua ria kuria arutwo aria mari grade ya 6 magathomera makiruga gikiro kuma thukuru cia muthingi na kuingira junior secondary. Uhoro uyu heanitwo ni minister wa githomo Ezekiel Machogu uria ugite itua riu rikarekererio ni President William Ruto thutha wake kwamukira ripoti ya kamiti ria ikoretwo ikioya mawoni ma muingi megie mutaratara wa CBC kaunti-ini ciothe. Kate Muthoni aratariria. Riri arutwa grade ya 6 matanyitwo gwikarira igeranio cia bururi muthiini wa mweri uyu. Minister wa githomo Ezekiel Machogu augite itua ria kuria arutwa ya makarura thutha wa igeranio icio rigatwithanio muthiini wa mwaka uyu. The initial report will be presented to His Excellency the President in December, and following the outcome of that report, we will then be able to know whether grade 6 and 7 will be domiciled in primary or secondary. That will depend entirely on what Kenyans say. Machogu ariti ari mwena wa Nyanyuki kaunti-ini ya Laikipia hindi ya kuoya mawoni ma muingi iguru ria mutaratara wa CBC kuria hindi ya mihango ino. Mwandiki wa Kupet kaunti-ini ya Laikipia Robert Miano augite arutani na aciari marauga mutaratara uyu wina goro kuri aciari ingi. There are those who are saying this particular system is probably capital intensive. We require to know from the parents, is it so? And if it is, how far can we go to ensure that we are able to make it a little bit cheaper and affordable? Ihinda-ini riu Machogu erire a Kenya ati ugitiri wa igeranio cia bururi ni ugacirithitio niguo gutigira gutiri uhenanio kuonekana kuria huthirite mweke uyu kuruta mukana kuria andu aria mangikorwo na njama ya kwenderia arutwo kana aciari maratathi ma mathara ma igeranio. The security arrangements and manning of exams, we have all those arrangements in place, and there is something you might have seen about 2 weeks ago where 3 guys, one of them being a university student, were actually caught red-handed selling bogus examination papers. Mubunge wa Laikipia Rugongo Sara Lekorele ahuthirite mweke ukuria Machogu amurike mubango wa thirikari wa gutuma arutani icigo ngurani cia bururi tiga kaunti iria maumite, akiuga mubango ucio ni utumite kugie na ndigano family-ini na oho arutani amwe magatiga wira ni undu wa uhaguku wa ugitiri. Wakati unadilocalize mwalimu ambaye amebakisha miaka 2 kwenda retire, kusema ukweli inakuwa ni shida. Pia kwa upande ya kina mama unapata unadilocalize mwanamke ambaye ako na mtoto wa miezi 2. Sipingi delocalization, lakini lazima ifanywe na njia na sura ambaye iko na utu ndani yake. Mihango ya kuoya mawoni ma muingi iguru ria mutaratara wa CBC yambiririo tariki 1 mweri uyu netanyitwo gukana rikiririo tariki 11 mweri uyu. Ngiribotera iNooro TV, jitagwo Kate Muthoni.
Honge itiganĩte cia kũhũranĩra ihoto cia airĩtu nĩ igĩte na kĩgomano kaunti-inĩ gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũgitĩra mwana wa kairĩtu makĩria wona cukuru ciathiĩ rũtha. Kũrugũrio kwa mũtambo wa mwanya wa kũhotithia mũingĩ kũhũra riboti cia kũrĩa airĩtu mangĩkorwo makĩhĩtũkĩrio ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithio. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo imũreketwo kumana na riboti nyingĩ cia airĩtu kũruithio ũndũ ũmwe na kũhika marĩ anini. Ona thengia wa nyiti itemi na thirikari gwĩkĩrĩra mĩtaratara itiganĩte ya kũhonokia mwana wa mũirĩtu kaunti-inĩ ta ĩno, iroto cia airĩtu amwe ithiĩte na mbere na gũthingithio nĩ ũndũire. Tutaendelea na kupambana na ukeketaji kutumia mbinu ambazo tumekuwa tukitumia, kutumia vyombo vya usalama, kupeleka watu kotini, kuwashtaki ili wapate adhabu, kwa sababu tusipoadhibu hawa ambao wanaendeleza uovu huu, watu wengine ama jamii zingine zinaona ni kwamba kama serikali imelegeza kamba. Kũrugũrio kwa mũtambo wa kĩrĩu kana app yoĩkaine ta Pasha nĩ ikinya rĩngĩ anyiti itemi matacoketie harĩ gwetha njĩra cia kũgitĩra mwana wa mũirĩtu. Yule ambaye ako katika hatari ya kukeketwa ama yule ambaye amekeketwa akitaka kuripoti, akishatoa hiyo habari itakuwa inafikia katika hizo hatua tatu, na kwa hivyo itakuwa rahisi sana sisi kama anti-FGM board na washirika wote kuchukua hatua ya dharura ili kuokoa msichana na pia hata kushika wale ambao watahusika. Kaunti cia Samburu na Migori nĩ imwe cia iria mũtambo ũyũ ũrugũrĩtio na ahũthĩri aguo marĩkoragwo na ũhoti wa kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa kũrũa na mũtugo wa kũgimario kwa airĩtu. We look forward to it being cascaded to reach even the grassroots so that we can get data on FGM, which is a gap, and also get data on the reports on FGM. Maya mekĩtwo rĩrĩ cukuru irĩ hakuhĩ gũthiĩ rũtha rwa thigũkũ ya Christmas rĩrĩa mũtugo ũyũ wĩhagĩrĩria icigo-inĩ iria ũtwarithagio na mbere. Lakini the buck stops with you parents. Kwa hivyo tunawaomba tusaidiane kwa hii kazi ndio watoto wetu wakuwe salama. Ndiposa shule zikifunguliwa mwezi wa kwanza kwa ajili ya kuendelea na masomo yao, vile watoto wetu walikuja nyumbani for the holidays, pia waweze kurudi shule wakiwa wazima na salama, ndio waendelee na masomo yao. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩcokereria kanjũ ya Njuri Ncheke kũhe atongoria a Meru arĩa mena ndũgamano ciumia igĩrĩ macini-inĩ. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kong'o kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195,000 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150,000 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanathira. Andũ aya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television. Ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mwisho wa mweri Nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio, ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Na orege nitwacokereria tugithi na mbere ni ati athuri a kanjo ya rurere rwa Kimiru during cheke kuma kaunti cia Meru na Tharaka Nithi riu mahete gavana Kawira Mwangaza na ma MCA ma bunge ya Meru ciumia igiri matuithanie ndũgamano iria ihandĩte gatagati-inĩ kao. Athuri aya moigĩte ndũgamano ĩyo nĩ ĩrahĩngĩca mĩhang'o ya gũkinyĩria mũingĩ tabarĩra cia kũmaguna matũũra-inĩ. Ũrathi kũhinga mweri ũmwe kuma ndũgamano cia atongoria ciambĩrĩrie gũthigithania ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti ya Meru, no thutha wa njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana na ma MCA, rĩu athuri a kanjo ya Njũrĩ Ncheke maugĩte thoni ici no nginya ikinyio mũthia, makĩhe mĩena yerĩ ciumia igĩrĩ kwehereria kaunti, atongoria na rũrĩrĩ gĩconoko. Hii aibu we are not going to tolerate. Hakuna ambaye ni mkubwa kushinda welfare ya Wameru. Wote tumewaomba wakiongozwa na gavana wetu Excellency Kawira Mwangaza warete uwiano kati ya jamii wa Meru, warete uwiano kati ya viongozi vitengo sote. Methaĩte na matonyo ma kĩama, athuri aya maumĩte Tharaka na Ng'ongo cia Meru makiuga makorwo matambũrĩte thirikari ithatũ ya Njũrĩ Ncheke ĩrĩ imwe yacio. Tumewekwa aibu kubwa sana tukiwa jamii wa Meru ambayo tunajivunia kuwa na serikali tatu, serikali ya national, serikali ya county na serikali yetu ya Njũrĩ Ncheke.
Ndũgamano cia ũtongoria gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na ma MCA a Meru ciambĩrĩirie rĩrĩa gavana agwetire mũthuri wake ndudu-inĩ ya obitha a thirikari ya kaunti thengia yake kuga atĩ mũthuri wake Murega Faisu ndarĩ na mũcara ararĩhagwo nĩ kaunti. Na tumewapatia siku 14 wakikosa kuturisha na kumaliza na kuleta uwiano, sisi Njuri Ncheke tuko na jawabu. Mweri mũhĩtũku nĩ kwagĩire na ngahĩha mbunge-inĩ ya Meru, ma MCA makĩrota Kawĩra Mwangaza na kuga atĩ ndakinyĩrĩkaga. Hamwe na mangĩ, gavana Kawĩra nĩ aramenererio nĩ ũndũ wa kwamũra aruti a wĩra na kĩmenyano, na ma MCA makiuga atĩ mũthuri wa gavana nĩ amahahũraga thengia wake gũkorwo ndathurĩtwo nĩ mũingĩ. Athuri a Njuri Ncheke maugĩte ndũgamano ĩyo ya gũtuithanio thĩinĩ wa ciumia 2 nĩ makũheana anja yao, makiuga gatiba yao ndĩrĩ yaremwo nĩ gũtuithania cira ona ũmwe. Hakuna kitu inaweza sinda Njuri Ncheke. Sisi tuna ile sheria tunafuata kama wazee wa Njuri Ncheke, na hiyo sheria ndio inaambatana na sheria ya nchi. Tunajua vile tunaweza fanya na pahali tunaweza enda, ndio tuturishe hiyo maneno. Kwa hivyo msidhabaike, Njuri Ncheke iko na jawabu. Ngiribotera iNooro TV, jitagwo Alex Mureithi. Minister wa urimi Mithika Linturi augite ministry ya urimi no iguthie na mbere na kurutithania wira na maafitha a mbiraru ruhonge-ini rwa thirikari rwa uguri na wendia wa nyama. Linturi aritie hindi ya icera kiganda-ini gia KMC kaunti-ini ya Mombasa, kuria augite kiganda giki ni muhiano wa wira mwega uria maafitha a mbiraru marutite kuona kiari gia kuona muigana wa shilingi bilioni 1.2 no maafitha a mbiraru magiakire na shilingi milioni 159. Shirika la KMC liko katika wizara yetu ya kilimo na uwekezaji wa mifugo. Jeshi ni part of serikali ya Kenya, na lazima tuheshimu ile kazi wamefanya mzuri, na management yao inaendelea vizuri. So hatuna vita na jeshi, na mimi nikiwa hapa, we are going to work together with our brothers. If they've been doing this good job, and for that short time tuko hapa, nyama iko safi na nini, what we want is delivery of service. It's not who is doing what, because at the end of the day, cha maana mwananchi akileta ng'ombe yake hapa amelipwa kwa ule muda unaotakikana, amepata bei yake ya nyama vizuri, ama ni ile sakarasa kazi ingine ya huko ya kuvutana. Hapana, hakutakuwa na mvutano katika serikali, na kila mtu tunaweza kuongeleshana na kujua vile tafanya kazi. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma iNooro hwai ni mohoro mangi nona cihanda thaa 3 mohoro maitu ma iNooro thaa 3 ngakuria na gitio witikira tucemanie mathaa-ini macio mutaurito na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia, nie njitagwo Njambi wa Njau. Ndenda tuharĩrie irio cia mũthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ gũthiĩ na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Thinacara na nuthu ciehanda mũthenya wa kiumia gũtikoragwo na ũndũ ũngĩ. Tabarĩra nĩ irio to gĩtheri. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nemokumenyithio gikuo gia Paris Gathoni Ndungu kana nyina wa Kihara ne mutumia mutigaire Philip Ndungu Kinyanjui ne mwana wa tigaire Kihara Kimani na Miriam wa Boi Kihara ne nyina wa Maiko Kinyanjui Joseph Kihara Jane wa Boi Waigajo
David Duba, Samuel Boro, Wiri Getao, Peter Kanyoni, Monica Jabi Kamau na Mwodwa ni Iremere wa Jiko Thuku. Nĩ mũiru wa Bethi Nyandiri. Aciaranĩirwo na Grace